Nĩ nditimũrano gatagatĩ ka maabitha borithi na aikari itũũra-inĩ rĩa Bondeni na Ikuru makĩgeria kũharagania aikari aya arĩa makururunganaga nĩ ũndũ wa gĩko kũingĩha. Thutha wa kĩrĩa maugĩte nĩ gũkaya kwa ihinda iraya matarĩ na mũndũ wa kũmathikĩrĩria, matuĩte gũcokanĩrĩria gĩko gĩkĩ na kũhinga barabara. Nĩ tugire ũmũthĩ no nginya tũrute takataka barabara nĩ ũndũ wa maĩ marĩa maratherera makarwaria andũ kolera, tondũ nginya he ciana cikuĩte nĩ ũndũ wa kolera. Rĩu ũmũthĩ tũgũa takataka ciothe tũgũciruta tũciĩkĩre barabara-inĩ nĩgetha thirikari ya kaunti yone ũrĩa ĩgũtũthereria barabara. Nĩmanyũrũrĩtie MCA wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Bondeni makiuga nĩwe ũremetwo nĩ wĩra wake, makiuga o mweri nĩmarĩhaga ciringi 100 cia gũkorwo makĩhatĩrwo. Gari ya kaunti haitubebei takataka, tukimwambia alituambia hatukumchagua wala hatukumpigia kura wala hatulipi ushuru, tusishinde tukimsumbua. Thutha wa kũgiana na borithi kwa ihinda rĩa kinya o ithaa rĩmwe, anana ao maikio ngono nĩ ũndũ wa kĩrĩa borithi marauga nĩ gũthũkia thayũ wa mũingĩ. Wakati kuna malalamishi kama haya, vile wamefanya is not the best way, kwa sababu they are not infringing to the rights of other people. Ukiona barabara sasa ilikuwa imewekwa uchafu, imetupwa hapa. So now we are trying to remove that garbage from the road so that the motor vehicles can use that road. Aikari aya rĩu marenda gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui aingĩrĩra ũhoro ũyũ na gũtigĩrĩra nĩ maheo ũtungata ũrĩa umagĩrĩire, makĩhĩta kwaga kũgũagũa nginya mathikĩrĩrio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.